origi tukakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV tukauga ngatho cia mwanya kuri inyuothe muraraniria na ithuĩ nĩtũrona SMS nĩtũrona Twitter na Facebook nĩtũrona mukiaraniria na ithuĩ tuko tukirora oguo tugithia na mbere no muthenya umuthi twina maundu maingi muno ma kurora thiini wa county ici komi wa mbere twina wakirije yo mwiganjo arari mubunge kuria Orjororok na agakiuga niakenete njo no gicokeiria andu aku a Orjororok ngatho no wakwo tungato no wakwo hihida uria kumatungata ninge twina waki na maiko nduika ndakwira ati muthuri uri arugamite hinde mwe kuria Kirinyaga nyuga 2013 na kura ngiri kenda no kiuga ati ambe kirere ciananga ni andu acio tamari na gathina no tirire mundu witu ati makaunti umuthi ni turona power ikineano kuma kuri governor mo guthii kuri uri ungi maiko ni kurikana ona kimya githiru ni twireka kwira andu akota Kiambu county na kaita tumaheto kido bilioni 19 Nyeri binti cigana nju no tukumathomera na ungirora hari utwiria witu ri hena kiuria kimwe njo wakire ni megutwira kwina governor Nyaga wa Bora ena macigira na ni athira mbere na wabici muthuriti mwaki wa iria tuguthoma maundu makaha hena transition na transition no rathi na mbere na muthuriti mutua hena ciuria cieho uke Nairobi kwina audit ukenyire kwina audit no kwina governor mugeni nuko tukiurania ciuria turuma iko ngiambiriria kuria gwitu Nyeri kuria Icaweri Nyeri gwitu Nyeri okwanyu Nyeri kule gwitu kuria Rware Icaweri ni kuko ni kwanyu kuria gwitu Icaweri Kiambu county re Rware ndona gukamba gukerwa atiriri ati macini iria ciari kuo cia dialysis ciari hetwo cia macini 10 cia guthambia higo na months after the facility became operational then in 2015 patients were turned at arwaru makiambiriria gucokio witwika ati ministry ya ugima wa mwiri ahandete contracts worth 27 million to attend dialysis machines na a water treatment system na no way to na dialysis kit igana rimwe yagiru no korokwo macini no kit ici macini cio na kit ni kwari na kit igana rimwe iria cia ngiriemu actually ngiriemu wa 3.8 million no ira macini cia 27 million ikiringira cio 1000 dialysis kit cia 3.8 million at it is not fit the dialysis machine ni kwagurwo kit cia 3.8 million loitna harukana na machine iria ikongirana na twaguo wicoka wituika machine ici na cio ri the man ogithoma hare mbere ri ati ciarehwo ri itautaga wira na no anyita ne mbeca cigana indo icio ciothe ciokire had million 27 na 3.8 million wataneria cioka million 38 na wicoka wituika ati the facility which was put up at a cost of 38 million comprised of the maundu macio mothe magatarwo na the units can offer dialysis 14 patients per day Ruri eyo ne case imwe no tuthie case ingi ta ya riri ya na tweyo ugiikuruka ni ukuona cigana ona ni nyinge na waitwika ati tatau Muranga ri no amiona hari nguru at the audit questioned a daily program that was expected to empower the youth. The Mareira Farm project was supposed to cost taxpayers money million, but actual expenditure was 57 million. Dr. Uko wakiri na shiuria shiganona waituka kwa na ng'ombe ciare wa agagiri magana mana ma 50 na the farm purchase is 184 cows of ng'ombe 20 died mirongo ire isitwika ni cia ng'ombe 20 kwa 81 ng'ombe mirongo 81 cikiedio mirongo 8 ati igikara thini wa mugunda ng'ombe mirongo 8 igetigwo waituka project yo yarehire 2 million inya na ngiri magana mana kuma kuri ng'ombe inya iko ngiri 81 ng'ombe mirongo 81 wacoka tukamuranga county also paid a contract million 3 gwaka silos cia kuiga irio makumbe ma kuiga irio ngiri magana matandatu 193 each na akiriho million 3 however auditors re magakiuria ciuria cigana ona ukakwanyu tu wa Kiambu
Kiambu County government procured 8 coolers ya million 28. However, kwa dhigiriate ogroa how gurumo 5 of the coolers are in the store. Usirio kuria yet to be installed. Yes, na siagorirwo sitiri siekiro na sia testo. Kirenyaga now ado Kirenyaga no matter the commissioning of construction of 2 mortuaries at a cost of 17 million each. We should totally horoa that kindu 4 million. The cost was initially 4 million. At almost a no koro a million. Na gwathie kwaro make twika inflated we twika ati mosa de hisi igo ko igere na milioni 17 o imwe na initially yari kugucecia kuona inyanya no ruciatie that 4 million atabie mero wone haya toigira mero the county spent 30 million na kedo gitagwo relief food mero gathirikari makigura relief food ya milioni 30 no gutiale mundu wandikirwo beneficiary wandikirwo ati uyu niwe wanengero na nengero irio cigana atia and no quantities provided na gutiale milioni ici thate ciagura irio cia relief re gutiamenyekanire kwagurirwo irio metric tons cigana na no waheire na no wa beneficiary na no wanengerirwo kiru ici nicio ena cio aya uma hauthie Embu County yahuthirire milioni 102 ikigura makigura matangi ma mai magiri 12 liter maria magiro no distribute korea public institutions yothe girie mwena 80 matagi girie mwena 80 mari ma distribute to 650 public institutions but the vote era ironania ati gutweka ina matagi moyo provided to ascertain how the same was allocated gutweka ina matagi mathire ko magi magwecia makoma suretio kwene tucoke nyingi kuria Muranga gukero kwina governor ni athire akioya nyumba akiuga kuu ne gukorwo thibitari ria nene muno ya magego ta ukonya andu magego ati gutire ona ikabururire bwere ohode kurerere kwina ugethi ugo na nyiri wari wehera kenore hari gatonyo ke hau karega kwendia ng'ombe ngito rithia nyiri ndido na rorua gakoka ndido na rorua na ndido na ng'ombe ni juni mionete ndido na kindu bag no hena kindu kiu na kurio kumirango uri na gunyige ado no marateta makauga he nyingi facility yoirwo ya ado ati mathia guthimwo mayoan mahota kuona ega ati mewani yo gutwekaine kana ni arehirwo na gutwekaine gakwana koguo ni maona ikagira ate 4 kira chira uda mundori na gava nake ari horo acio gatwikate ni koheo imwe anga kanitha na idenge ne cigwa kuo aga institutions a facility ya guthomithia ahunjia that 4 acres ya guritwo ni kurikana senator Kedwage turakiuria muno uhoro ucio na taigwa tuthirware tena tuthirware ta thirware na kuo gukire na mubango ucio wa ukoro governor nake akehitithio kuria kwanyu derito gwito turahitithia Dr. Wahome Gakuru no igura ndauga Dr. Wahome Gakuru reka tuigue Mukira emwe kwemwe kuma county 19 neo Nyeri county haha turi ni Nyeri town hall haria hena igogona ria kwihitithio governor mweru na governor wa gatatu Dagitari Wahome wa Gakuru na munini wake Mutahi wa Kahiga. Governor uyu ni wega muno kuga ati governor uyu egukorwo governor wa gatatu kumariria uhoro uyu wa counties wajirie tondu uria marangethanagira nake niwe Ambassador Samuel wa Mathai oire wathani thutha wa governor uria wari wa mbere gucagurwo guku wetagwo Derito wa Gachagua gwitwo na riu
igogona rere ne hedirajia todo jaji nim aria marakoroma gukoroma gitogoria igogona rere ne makinyete na ona aria agi marakorirwo mathuritwo ta abuge ona senator na mutumia wa county othe ne mareketie gukinya na governor uria urashagurirwo ni ndagitari wahome wagakuru onake niakinyete gukinya niareketie gukinya na koguo ne gukorwo akihitithio kahinda ogothe ndagika-ini ino na niwega njugi ati arangethanagira na andu atatu uri urari governor kana governor uri rauma uri urarugama ta mundu kiube witagwa Basenda Samuel wa Mathai na candidate ugi kana mundu ugi urarugamite na kiama kia DP witagwa Patrick Munene wa Kairo na mundu gwitwo Gakuru uri urarugamaga na kiama kia Jubilee nerahotire gukorwo na kura makiria 280 na ratwika wa kuhotana niguo ehaha nikyo ehaha umuthe niguo akorwa kihitithio ta governor wa county no ya Nyeri na nituraritia na hau kabere na kauga ati maundu maria gukorwa akirora muno ni uhoro wa ukonainie na arimi muno tondu county no andu aingi aria mekara county no makoragwo makiruta biashara cia urimi na ni ugete ati ni gukorwo akihe uhoro wa urimi niguo egukorwo akiambirira na ni gukorwo akiorora muno makiria agacoka akauga ati ni gukorwo akigeria kurwa na ugumania na gukorwo akigeria kunyitithania county no thirikari ya county na ona speakers na aria marasagurirwo guthie county assembly akikorwo no ririkane mbere ya thirikari ire yari kuoya mutigaire Gachagua ni yari na ngwe muno ni akoragwo na haro nyingi kuma governor ni akoragwo na haro nyingi muno na aria macaguritwo gukorwo kana mathuritwo gukorwo magethie county assembly no ndagitari wa home wa Gakuru ni ugete ati ni gukorwo akigeria kurutithania wira nao na undu uria arauga ni gukorwo kihoteka tondu kiama makoretwo mena kiama kimwe kia Jubilee kiria kina ajube a county 27 no mbere-ini governor ari wa kiama kia GNU na au aria mari MCAs aigi hinda riu mari akiama gia TNA koguo ni ugete ni gukorwo akihota kunyitithania thirikari ya county na ni guhota gukorwo akimenyithania wega na aria maracagurirwo gutwika county members of the county assembly koguo ni tugukorwo tugithie na mbere kurora kana kurororia thirikari ino gukorwo ikirutithania wira na thirikari ya aria maracagurirwo sa members of county assembly na riu thutha wa kuona ndaigua ni kwajia marabereria reke nigetha tukorwo tukigua uria megukorwo maigura na tugukorwo tugioka gukwira ni atia kurathie na mbere koguo Jega reke gucokeria studio ni ngatho nyingi muno Martin Munene we kuria Nyeri kuria kwehitithio kwa governor Gakuru gutanyitwo gukorwo gukianja Martin aganagia muno ajire kamona karika intern aru no rankala utawira mwa muno ngatho nyingi tuko tugicoka kuria Nyeri imwe kwemwe tuthie straight thini wa maundu maya turaririria muthenya wa muthi na tukorania atiri ni twaigua counties ciothe Nyeri Kirinyaga Murang'a Nairobi Kiambu Atero kwe maundu maingi muno Meru Embu governor aria megukorwo magioka kuoya giti gikiri governor aya eru maroka kwihitithio ri kwina ndigiga nyingi muno itigitwo na thutha watho urauga atia watho Jenga urauga ati na ni Juma Isini ne gukora clarify ati no nginya kugia na kindu gitagwa transparency na accountability. Transparency ni ati no nginya maundu mothe mani kuotheri-ini na accountability no nginya kugia na uwajibikaji no nginya turie no wagurire ng'ombe ici ni ciakuire mosari aumire mbeca cigana ciarithirwo atia mosari ku ici ni mbeca cia muingi na gute county government ikoragwo na mbeca ciayo even gitu bya county government mbeca ciao na tragedy ratu na yone ne muno na ingore pengeri maundu ma tragedy muno thutha ithurano ici ni ati twaya gukakora trauma kwa njungurie tukathi kwa njungumerie ni ndiradio gungienda kuba andu kwaga kuba andu maitu mwiboko ndamero gune getha mabote kubingura maitho mao marore wega tondu institutions ira twina cio
ni tekete cia kubinyirwo muno ne system ati tirabata kuruta wira wacio ona auditor general arute wira mwega gwa ku expose kana akonia a Kenya uri mpesa cio irabuthirwa no uraigwa ati parliament ginya umuthi marevita makauga ati wona matuika sworn in the first casualty agakora mundu egwitwa ouko ati no akamba kuthia wa mbere niki nindu nara expose uri mareka nitukwenda tumenyere muno tu counties ira cimete kuria president itu aumete tudo wa president tutikaba ke president itu ndaka kana ndoro na mundu maraithio tureka tondu county ira mwaba mabanyinge muno ni cira kuria president aumete niturona counties itiratwarana na mutaratara wa thirikari ana itiratho mabukure muna na mutaratara wa thirikari nake president itu nake ni akiririte andu aya muno ona mbesa kimenyaga ni raha mwabu ni magavana aya utegwa areka te uri Kirinyaga kuratuika riu mundu agwitwa governor Davi na nitu mutwarite goti ni bio personal in fact my family era ruta wiro ucio kumutware accountability I have sued him na sira wikiro goya ni ndu accountability kwina muramuthi tirabia jigana audit reports over 3 billion itiramenyeka kula ile makiria ma billion ithatu itengero mirika nitu mutwarite goti ni personally ona governor wa Nyandarua nitu mutwarite goti ni personally na governor wa Kericho nitu mutwarite personally chepkuoni ni ndu accountability no te uri transition ire rekirwa Kirinyaga turomire kwa governor Davi 3 something billion itengero mirika turathi kwe ani wa iguru siani wa yes na cio itengero mirika no kurumirira aya na Kirinyaga ni mara uragia kiuria kiguru mwe wao taruwe no wathuranire ni ndathuranire mongi ukirire maragite ndegwate kuate ona andu maraire iceceni andu maraire station no andu maraire station wakidigo protect status quo tauria tiriri governor animal mwe iguru ne kubata kuria governor ndadiciuria tathiko ndwetagwa Meru twauma kwe mundu agwitwa Munya twathi ko mundu agwitwa Kiraitu Kiraitu nari abatanginya gucokia ciuria cia Triton nginya muthenya wa mundi ndari atwira Triton yariu ndari atwira Madavani athire ku ndari atwira Madavani ari amuya atia and that is a tragedy we are having as a nation ebu na newe wachirie we gutuka ati no wagerire ebu ngero ndiro wachokirie atwe no wachokirie nyaga wa bora wera ona reke tuone senate guga ni de kwirira ati ndarutire wira stono wira ndakibetwe as a client agioka kwa wabici nake turuta wira ucu na ni ndiana mwa a clean bill of health athia akaiya matangi kana akagotwara matangi kure bari na gutuka ati famu yako na ndirehirwo kenda nginya muthi no twitagia mbeca cigana ni twitagia mbeca we no twitagia county twitagia Wambora we mwene tondu Wambora no twarutire no na we wa muhonokirie ebu neige agiukagwo kuninge kia kure we ni jongo na joka dikwa jongo re twina problem na problem ino ndio twgwika atia tondu kwere saucia cia eburi agikorwo ndahotire gucokia na nginya akeigatwo ni senate na kumukicokia na igoti ri ciuririe oragio ndacokirie ri na riu ngi nowe governor urehitithio ni umuthe kana rehitithio ri riu ciuria riu nakio ndo tukurio tukiuraga nginya wakiri ati macira ta riu ta makuria Murang'ari maria mwangi wa iria aroragio ri na ningi nehitithio ri na machita manyaga wa Mbora ri ne roragio ri kana ucio wa Kericho Chepkuoni aroragio na ningi no thie na mbere kana iria cioragio Mutua ciuria nyingi muno mbere asinio aritieri ungithi Kirinyaga tondu mucari bandu barabara ndio mucari cio mire ne ma ikihitukia mucari ko bara it's just near the road then wa compound ya digitali no ungio so thiririe ndiko na milioni 17 I cannot see million mucari ti nyumba na kodiru mucia kuiga milioni 17 nigu mothe Kirinyaga nginya milioni mucari yothe yambirie go function ndire yambirie kuruta wira tutwaraga andu aitu thini wa private institutions ire thini wa Kirinyaga tokone cio private magiriria yakwa niguo mathondeke mbeca ndakwira turauma kwa Njunguri tukathi kwa Njungumeri Njungumeri uyu uragiuka ri naroka aigirirwo mathire mugongori no nginagia accountability ikoro inoria urariho kana riu uyu no kuya mathire na thie na mbere na kuriha kumanagia wa mbere no nyende kwamba gucoka institutions iria twi nacio nigetha tuone haria horo uyu wothe urauma ni turi na EACC Ethics and Corruption Commission na ni turi na thigari
na CID ana magiro no guthuthuria uhoro uyu na nituri na judges judiciary amarehitithia the same governors andu acio atatu ni magiro no gushare a very serious responsibility nitugeraga haraihu muno tuketa uici corruption na tukahuthira commission eka investigate handu hatutwikanie handu gatakati tuthi gwa CID meke uthuthuria na manyite mundu tone uici wami no review tugeraga haria tugacoka ta bururi ni twendete ici muno tondu ithuĩ tutimakagio ni development ona rĩrĩa tũrathurana tumakagio ni kindu gĩa kũrĩa da tuthuranaga na nda na ubataraga kuneo ngiri ĩyo kana matano kana meri ũrĩa mũthenya ũcio uikirie mundu ucio kura bagiti ya mucere wa kuma Mwea kana mũrĩngĩti wa Raymond ni ũkũiganĩte wewe wita mũikia wa kura ucokie mundu waiyete mbeca icio nĩguo akũgũrĩra mũrĩngĩti ũcio ona kwa kũhaire mucere wa plastic hatiramakania koguo haha nĩ tũrashare responsibility na mbere njuge atĩrĩrĩ governors aya othe mena maũndũ maya institutions ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ galvanize na cienje gũthuthuria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matige kũgera kũraihu na gũthurwo nĩ mũingĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũhe immunity from prosecution no gũtiratwĩka atĩ marauma kũrĩa mafutwo mawĩra magathiĩ gwĩtia itĩ icio nĩ immunity na atĩ wako kwĩna rũhonge rwa ruta wĩra wa tũhũ mũno nĩ rwa EACC mũndũ ena macira na matinarũgamia na nathiĩ kũhĩtĩrio ona thigari na magoti taruri twina huru department na wakili ne uko ya na economic crimes magoti ne mai but ugithio the records list mashira maubikirwo miaka 3 na mithiru no pending matire mararika aitha tondu investigating officer ni muone koguo ni ara drag his feet ona gite ni na polisi ayo investigating officer no adito there is an investigating officer wagiro ni kuruta wira nigetha conviction yoneke wewe ukadrag your feet tondu ndugutwara wira ucio igoti-ini nona maciaro ma corruption na rĩo igoti nigakorwo ri very generous binya kuhe advocates criminal defense lawyers adjournment very unnecessary ni darwara no ndikurehe medical reports ndina cironge court of appeal no ngioya ndĩtio ni ndamenyaga ndina cira high court kana chief magistrate court koguo haha ni shared responsibility na maundu maya matigathira ginya rĩrĩa thigari gatake wĩra wacio seriously investigate those matters as criminal acts corruption then a capacity are they capable? They are capable, but then unfortunately corruption is trickled down ginya with those security agents koguo matirahota ona investigations ira mara carry out matiraci carry out mendete matirathi the full hog ona aira yakinya he judge akauga hathi sufficient evidence tondu ni uguthitwo uthi through the processes no ni kitondu ayo ni muramanya uria muraria ri ayo uyu atamaurungu ma maheni ciro gathira na ciro gateo na mundu ucio akarekio na agathi na agetha giti na agacoka giti-ini tondu ana kanyamu ga kumurika vota koguo haha ri ona our voters Wajiko deserve badly Wajiko ena problem amwe arahitiria ni andu atuhu muno no arikuda na thina mburi cingĩtĩkĩra iti ĩtuĩke nĩwe ĩracirĩithia ona ingĩ ciria citiagĩrĩirwo nĩ gũcomplain itikanie ikĩrĩo tondũ ũguo rĩu nĩguo kũhana na gũtigũtiga kũhana ũguo nginya rĩrĩa our voters magakorwo na insufficient civic education na mamenye leadership is about service ta kwa Nyandarua nĩ kwarĩ na audit queries. Of course, this is going on one of the governors who are the governor wa Nyandarua, former governor wa Nyandarua. Koguo nĩ kũrĩ kwina nginya milioni 50 itamenyekaga ciathire ku ciairwo ni andu a Israel atemaguka kugathondeka na maundu mau ri twanjirie ku oversight tu mwaka wa keri to ni kudirikana ni maundu mau twaragia muno ihura ni kuririkana 2014 2015 ni ndio da expose kama maundu mau you can imagine nginya umuthi at it is taking private citizens na private practitioners ta wakiri guthita mundu otherwise wagirwo ni gukorwo muthite ni ihonge cia thirikari ire ciagirwo ni gukorwo cikiruta wira ucio urarutwo koguo responsibility no uguo maike aroria yagirwo ni gukuo ni governors acio tondu ni accountable ni magirwo ni gucokia those queries tondu ungikiuria governor wa ndu iciri tondu governor ni ingira ta wakonta wa homa wa kuruni ara ingirari na kwina macira kama cio twathoma ri riu eguthi ni kuronia thirikari ya wa Maathai
na mutigaire Gachagua ni omegukinyerwo ni mathire macio ni gukurigana ni macira ma muthemba uriku tondu ona ni officers kan ministers kan CEC actually this is half the story murathoma not even a quarter of the story tondu expose ici murathoma haha ri ici ni iria known no ndukariganirwo ona counties ni gukorwo na a lot of litigation na nuko na mawakili magi crossing tondu hari contractors marutite mawira maingi muno in those counties matari hitu na no nginya mariho ni the incoming government to kona makiahetwo na njira ya agirire it doesn't matter agikorwo kwere yo ndiajitie haria wahereirwo ri undu ucio we wita contractor ndungiaga guthi goti-ini gukiri mbeca ciaku na tondu thirikari ici cia counties ciena kindu gitagwo perpetual succession no nginya thirikari yo niwe kuriho no tondu ronire matiba akiriho ni thirikari ino na aria mekire nai ni thirikari ya Moi the same way ni gukora contractors aria hihi marahetwo mawira maya suppliers amawira maya magithigo na ikoro ni wira wa maheni kugu kuringana tondu riu wira ucio no ukorirwo defense ya county government ni ati wira ucio in the first instance ndwarutire na ndwagirirwo ni DJ uri uratwira ni atiriri ati angikorwo he mundu watwarire mivarethi nituge county ya Embu aikorwo he mundu watwarire matangi maya turona makosire milioni igana rimwe ria igiri Embu aikorwo he mundu wa madelivire we ndagirwo ni kuherithio tinde kurihwo acha ni thirikari ino iroyo riu acha actually oira wake oya kuruta igoti-ini niguo kumuteithia aikorwo ni aronania ni aderithire ni ahetwo wira ni ikitie tenda na gicira ni supplyire na supply ni roneka ni acceptirwo ati no payment pending ndakyo ni gavana wa Nyeri akiuga ati mawira hi matahaya ni tona njira ya agirire bacio ti mawira akuriha ucio don't responsibility ya gavana kugo don't responsibility ya igoti tondu as long as we no wathi igoti ni riri gukwa wandi kana ni warutite wira wega kana warutite wira uria gavana ucio akiuga ni ati ni tugucira na andu ariku acio no tiuge matiko auge ni tugucira na inyuĩ nigetha tukimuriha tukorwo turamuriha kindu turamenya ni mwekire atia ni mwa supplyire no ndungiuga ati riu ndukumuriha tondu ndahetwo wira uria kwagiriire tondu angithi igoti-ini decision ya igoti-ini we gukari vendi teke gutinie maiko hana kiuria gioka meciria-ini makwa thona atiriri ona political parties ocio ni autire wira wa tuhu muno andu makatiga mawira na macira undu indo cia muingi no cia maitira no horo no kumahitukia na nikio riu turauga ni wa marite ini atia hau political parties ite for in a problem nene mo there personal ogire ite koro political parties ikoro kwa baadhi ya mundu kinyo na kama abiria kama passenger tiga mo ite koro igithuria passenger yokete na kiratu kiriku egumbite asia yokete in the name of who as long as we waingira baadhi wewe thabari nikyo turonire riu burori uyu no kinyete bandu bangi andu makaga gukorwo magithuthuria political parties to institutions ito cia political parties itena kaundu kauga gukorwo githuthuria no mura support no woka kuria muri no uretano na inyi itikinyete standard itera ikundu gwitwa ta between the Democrats and the Republicans ni marathuthuria background ya mundu ucio ithu turoka tukamura muno tukamwitiria maguta as long as ni atano neto na igwi no ni gatatu vote ku move forward andu no nginya makora magetia kaundu kamwe thiini wa county government in the County Governments Act then wathugite atiriri ati responsibility kana function ya county government ni kubia na civic education wana kwa na civic education kuri andu aitu mamenya ati ona thirikari ingiaga kuthitanga mundu we wana ta private citizen no mutware goti ni we mwene muthi liburu rino ukorokedi na mbere na ku enhance kana wekirira ikiro cia accountability na tugi atiriri wona moka kumupresentira budget ya nyithiini wa public participation morie pesa cia civic education cieko niwekirite pesa cia civic education bau na Kenyans now mamenya mathina mbere na kumenya functions cia county government nigetha riu tukorwo tukumenya atiriri functions na ici procedures cia procurement ya services and goods providers naici no wanjiko dange menya maundu acio wanjiko aikore kuthio na mbere na coexist as a phenomenon no nginya wanjiko ambe exist as an institution na they exist as an institution aikore county government itikum facilitate na civic education niketa ugatiriri democracy ya devolution nigo kurera akora uyu ni mwaka witu wa gatano wa devolution leke hivyo tuvote kwenyitira kila tongo wata kwenyitira kuma kwe devolution and kana tumenini
Do we need it? Division is a good thing. Devolution goes na nikiuria kirorio ni andu aingi muno ati kai tutangekoro nitukihe mundu uyu tondu hingoria Wanjiku agahota gwiciria one ati governor wake ona no wina bata muno tutai turakinya hare he president tondu governor uyu me haha kwa haha nake ati kabarage ku ni governor mai me ku ni governor vitali ati riu drauma kutwara mundu wanyu dialysis umutware Nairobi na hau hanyu hena vitali Girigasha no hau kogo institution ino ratu arauga atiriri Wanjiku agena mentality ati wene institution ati governor uri umurekera hau MCA taru abege matu MCA na hinya munene muno kukwao ugirona besha ile ira devolve from central government no ikwire ati itire kindu gifata ta devolution na kiratu kagea fata ni undu wa quality ya governor ya muguthura na MCAs aria muguthura actually ite imwe ta ite cia members of parliament na senate itegiro ni kuataswa a lot of importance ta ite icio cia governor na members of county assembly tondu onogirora katiba nyamu iria katiba iheanaga rights kana ihoto iria nyingi ugima wa mwiri health ni devolved kogo ndirauma hara central water ni devolved agriculture ni devolved ciothe iria rights cia mundu feeder roads yone kogo ri devolution ni kindu kiega by the way na uguo twa devolved tugitwa 47 devolved units kuona kagata gutathire wega anga tugekorirwo na inyanya but with the wisdom ya hindsight ni ukuona ndezo kire kaundu kega kira gigubatara ni institutions ile ciagirwo ni ku make sure ati besha ile radifufuo kuma central government tondu ni ikinyire 45% ikoro ni irahuthika kuligana na uria kwagire na Wanjiku ni agirwo ni gukorwo na wigiririku munene makiria toguo wakiri arauga civic education akorwo na ke member of the county assembly hau na niho turenda a lot of vision tondu hau ucio niwe ku facility governor no riu tragedy ni atiriri governors taruwa orona maki swewo ini mena teams already tuka ile irashira members of county assemblies marashira na governors magwikira speaker ariko so that means executive governor ni arageria already gwikia guoko county assembly ona dire tureka campaign urakoraga governor ena line up yake ya members of county kuna ndendaga kwa speaker oria ndendaga kwa speaker ala ndirenda maigire county na ni aria matakungia na aria ga nominate ni actually some candidates are gubernatorial marathia to the extent ya kuhura members of parliament aria mararugama aria moi ni foko nigetha mundu uria ehere nigetha ndaikarira giti na ati urari umwe ni the victim ya overall ndaikani tondu ucio ni oro ndenda tondu tuthikuria Wasingishu John Wanyama ekuria mwena wa Wasingishu na kuo ni ukorogo governor nake akihitithio asubuhi njema Wanyama, kazi mzuri mnafanya pale ya Wasingishu. Sijui Wasingishu kunani asubuhi ya leo? Naam, jenga hapa niko katika hapa niko katika uwanja wa niko katika kaunti ya Wasingishu na haswa katika mji huu wa Eldoret, na hapa niko katika uwanja huu ambao sherehe hii inafanyika siku ya leo, kwani Jackson Mandago ni gavana ambaye aliweza kuchaguliwa mwaka huu katika uchaguzi uliofanyika na uliopita, na kaweza kushinda mwenzake ambaye alikuwa mfanyabiashara maarufu ambaye anaitwa Zedekaya Bundotich alias Buzeki. Na hapa unavyoona watu ni nyimbo, shangwe na nderemo, kwani hakuna yoyote ambaye anaonyesha nyuso ambayo pengine ni ya huzuni, bali ni sherehe. Kwani hapa pengine kukupa tu taswira ile ilivyo katika uwanja huu ni kwamba ukiingia hapa usalama umeimarishwa na kila mtu anakaguliwa vilivyo kuhakikisha kwamba usalama, hakuna chochote ambacho pengine kinaweza kuchukuliwa kimzaa, bali kuhakikisha kwamba sherehe hii inaenda vile ilivyopangwa na hakuna usalama ambayo mtu yote atatishiwa upande wa usalama.
ukishaingia ndani baada ya kukaguliwa pengine unaelekezwa mahali pa kukula, kwani mila na desturi ya Wakalenjin hapa ni kwamba unakula kwanza, unakishapata chakula uje ukae chini ndiposa uweze kusikiza hotuba na kufuatilia maneno ambayo yanaendelea katika eneo hili. Na hapa Michael, pengine kitu ambacho pengine kisengere nyuma tuweze kukumbuka tu kwamba Jackson Mandago ni gavana ambaye aliweza kuungwa mkono na wale ambao wote walikuwa katika serikali ya Jubilee na wale ambao pia walikuwa katika mrengo wa NASA. Huyu ni gavana aliyopendwa upande wa opposition na pia upande wa serikali. Kwa hivyo na pia yeye aliweza kuwashangaza wengi tulipoweza kuona kwamba aliweza kukuja akawashika mkono wale wawakilishi wa wadi ambao pia walikuwa wa mrengo wa NASA, waunga mkono na kusema niko nanyi pamoja. Na hata hivyo kufikia sasa amesema licha ya kwamba hawakupita kura hawa wawakilishi wa wadi atawapa kazi. Kwa hivyo kaunti ya Uasin Gishu ni kaunti ambayo watu wengi walikuwa wanatazamia kuona ni nini haswa kitafanyika, kwani uchaguzi ambao ulipita ulikuwa uchaguzi ambao ilikuwa kinyang'anyiro kikali na ambacho watu wengi pengine walitarajia gavana huenda akapoteza, lakini wapiga kura msema kweli walijitokeza wakapiga kura wakasema Mandago ndiye gavana ambaye atarudi kwa ofisi kwa mara ya pili kuhakikisha kwamba kaunti ya Uasin Gishu inaendelea mbele na kufanya maendeleo. Swala pengine ambalo ako nalo ama kazi ngumu ako nayo Jackson Mandago ni kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja jamii zote ambazo zinaishi hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, ni wale ambao walimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura. Hili na huu ndio ujumbe ambao ule ambaye alikuwa mwaniaji mwingine Bujeki alisema kwamba yeye sasa ndiye baba wa kaunti ya Uasin Gishu na ana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba wale walimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura anawaleta pamoja kama baba na hawa ni wanawe, kuhakikisha kwamba wanaishi pamoja kwa amani na kuhakikisha kwamba maendeleo ya kaunti ya Uasin Gishu inaendelea mbele. Kutoka kwangu Njenga, sina la ziada. Tunaendelea kupambanya na kutafuta taarifa hizi, kwani punde tu na pale ambapo gavana huyu ataingia katika uwanja huu wakati wowote kutoka sasa, hatutakuwa na budi ila kuja kwako kufahamisha wewe na mtazamaji wetu mahali popote mlipo, kwani unavyojua Inoro TV sisi ndio tunako hapo kuwafahamisheni. Mtu wa kwanza kujua taarifa hizi ni wewe mtazamaji, na wewe hapo Michael Njenga kutoka hapo studio. Kutoka kwangu sina la ziada. Njenga, reportera Inoro TV, Tetangwa John Wanyama. Thank you mno John Wanyama, asante sana. Tunashukuru kwa upande wa Uasin Gishu ambapo Jackson Mandago atakuwa chukua wadhifa wake tena kwa miaka kwa awamu ya pili. Mashallah, tunashukuru sana. Na noigwa ati kumabaga kuria kwera go kabake hunyo honi ero modo aloya gerani akabaga ikara na roda ai kole do ai kole rakebure tu da wakiri jeye moiganja na wakiri ndego jiru ruo nako ne kolo na machida mange mari kwa muduti Jackson Mandago maingi muno na ne haira kaudo dio kama ikono igwa 45% ngori kana demo president ekura na ikuru akioria yado ya mugaga kuna besha yuka huko kama mugaga MC wa besha hizi mako ukitara 45% ni kurani kedo trillion ikoto gidiri no account noru wakiri kwa twikate aduma tiraro kama ntodo wa service delivery kama ntodo wa mukerenyo nate geremwe egerekete ni ate county icio the mirongo ina na mugwanja adoma utaka mawera maiko maracoka marihwo kana ile cia yiwo maoka maka invest thino wa Nairobi. Katika atirire wana jenga na neju kuna wadoma marwa mara watakuwa na makiari data cia Kirinyaga. Giko kiuga ndui thie ire bomeane rigo kira momere. Oguru uthiete guthitanda thiwe. No nginya tucianirire. Ona tugicionaga. Teru kwina barabara imwe ya Maram yumete bandu betwa Mururi ikathi kundu gwetwa Kiamutugu igacoka kauma Mururi ikathi Kianyaga barabara ekebe wa contractor o wako gwitu uthiagira barabara icu ganti akithiagira barabara yo icu ekiraga kamara mukamuga ekirirwa aba rori imwe aitu aba yege kuthi gwitwa Kasarani we yeito Kasarani tanga kilomita cigana kabarabara ko ni ka about 5 kilometers daga devo sire nega itiro rori nge kinya 20 and the guy was paid
akiribwa akiambire kugura marori mare manene ndio contractor ule munene yesu ni cero turario boro acio na ndora mathiagira barabara ici tondu ithu tuthiagira kuu Wanjiku uria athiagira barabara iyo ndarioria kiuria atiriri barabara ino yabeanite mbeca cigana itiko turoiga Wanjiku aradeserve atongoria oru tondu riri hindi ino araita maiko akaita karori kamwe haha ri kamunyuri handu ha mahigari aita kingi okuria tauni ri Wanjiku tondu nake niki Wanjiku nake agakuria niki Wanjiku umenye mundu mubutu ndangibata kuthimbara ni Wanjiku ni ndeteriri Wanjiku gwatiriri tukuruta uyu tuhe uyu ari kogo Wanjiku already ni accepted atiriri ni gukurio kogo ndathuraga mundu ati nigetha heane leadership athura mundu nigetha ucio nake ari kaithu ni tweherio uyu nake uyu ari kogo mindset iyo ri nake areherwo tufesh mindset iyo ni mindset juru muno by the way na gwiciria andu itu ni magubatara a lot of civic education kwa hivyo wa mato tatu gwakiri arauga ri you cannot explain Pareo ni yari jike kindu gitagwo participation public participation na makuga ikirwo maramu ni yaheanirwo bia mundu aroka na ni kwao agaita rori imwe haha agaita haria Wanjiku ndakuria kiuria mundu ni agura marori mangi MCA ura wagirwo ni ku oversight ndarari kindu akiingira riu ni akanyumba ya higa ya ngorofa na gicagi acoka agura bika fuigire Wanjiku ndari na kuria ona lifestyle audit iria tuga twike nginya taru governor ya income tondu angikorwo hari andu mangiingira wathani-ini maiye wega riu ni ya governor tigana na mubunge ndari kindu angioya no governor na ni muyu ugu tondu ni tuwe nginya kwi governors maigirire gubernatorial positions mena mikawa minene muno riu nginya guku Nairobi na mushara ni ukiuikaine na miaka ni 5 na gutiri mundu uroria ciuria iriku icio kogo tutirameka lifestyle audit tutiramaid maundu maria marekwo on the ground kura ni turaneana mbeca ni iromba central government igoka ona Uhuru akiuria kiuria kiu kana guku ni gukaga mbia oragia kiuria kiu akienda Wanjiku amenye atiriri ni murutaga magoti to the central government na ni murutaga magoti to the county government ni county iriku iri yaheana audit ya mbeca iria moyaga ta magoti ma county tigaru inegenere iria marauma central government iria itakarutwo na makenegena na munya ni amaugaga ni iriku irauma guku na ni uraigwira uria chairman wa council of governors na nok akwaria mena mandago yo wehitithio makiswe woyi ati tigai gutira mugitwira ati ni tuko investigate ni towe you don't need to remind us we can account na no ene maigira na no na mashira meliko already koguo ri hena kindu kingisalvage bururi uyu ni ngiciria na ni leadership ya Uhuru agikata mu yake ya mwisho ni abatie kukudiga governor aiganona ni mogo gutukaga tamaki ya baka koroti mutwe kogo if Uhuru nao na legacy yake ni kwenda kumi sustain wegari riu ni crackdown na manyita na wega na chief justice negetha matter serious of the economic crimes court it has to know na kebo ineta haria ni ruhongerwa CID ni ma investigate crimes cia uici tari crimes cia uici ikugera kuraihu EACC tumigere haraihu na nituramenya uira hari ori andu hatu di straightforward na mundu wa free no do commission hii yatiheagwo o arata ateti no rire wakiri ona konda akigua tukiheo horonge tariwe wakiri na uhoro wa mari ugithie constitution ziana bia cigana weekend rero aria it depends kira ndathi gweka na kuria ndathi tondu no ndi kiria moko matheri na ndingoma Nairobi thi office ya Njororo kwa ati ndinde ku tondu wira wa MP main leo na ti office hebo bugara njeraga ati agerie constitution ndaga ngiri magana meri it is possible per month ni gutumira kindu 600,000 kanona almost Nuri, edo akiona tondu Wanjiku eciragia mbeca icio ikuma ku angikorwo governor ndakuiya na MP na USDF angikorwo Wanjiku ni aneta maundu ma tuhu ma harambe ma ngumbato ma kiri andu aya meko akuiya niki Wanjiku no wagirirwo wa mbere ni amenya ta riu ri nona campaign ri igikwo ri na by the way witigire Wanjiku ni aguku exploit Wanjiku ni muri kwi muteti you must understand that na umenyaga Wanjiku wega riri ureka campaign tondu kuma makanitha
ni ugwitwo maharambe na no igwa ni andu angai no ne marenda kumwita muri andu mararugama andu atano na mundu oria ati ni mugathura yone no maracokia haya Wanjiku ni agugwita agwitirwo group handu ya maeni group ya atumia kana welfare ya itura wathi group ine we muhe mathaa wega muno muheshimiwa ugoka thaa 4 tondu group itu ithiraga thaa 5 ugaikinya thaa 4 ukiaria hare yari Wanjiku na nenda ukorora mathaa tondu muteti ungi ni aro urendo ume irima nimebangite ulongi nake ukiigirire aigirira nake ni mugathura moko mothe makoywo uma irima ungioke so Wanjiku ni exploiter na nikio wonaga andu mo mathuragwo magatuika uru muno tondu ndari na gitio na Wanjiku tondu ni gitia kiri atia agurire koguo ri Wanjiku taru daisi na denama atati ale othe maraingirire Wanjiku ndara mahurira thimu enimo ati ona nyumura gurire ndai na bata na no horo riu akombugukira oguo abe absorb riu cukwe gukarita ona chijire arekire athi na mbere na maisha make ma kawaida agacoka gucokana na ateti atigara mwaka kaneno ndio kaigwa tuthimo mweshimiwa twena kaharambe mweshimiwa twena harambe ya murimu twena harambe yake koguo Wanjiku ni exploiter par excellence no twa device twethe mwere gwa kwirige twena ngai ko tugakutugia raiti uthi ugure umahe tu vecho ona no guo matiroraga Wanjiku roraga development enda kuhe okay kwire taruri ni ndiraigwa I'm also feeling the loss of some of my colleagues taru he mubunge wa kuria Ugenya wetagwo David Ochieng mubunge ucio wira uria arutite Ugenya my friend orore mubunge korana utite we of course tondu ndanathi nginya Ugenya he mubunge wetagwo Agostino Neto na ne ago ya kuria ruguru memuci aruguru memuci raisi turaria na inyi koguo nie hari nie he mubunge wetagwo Bernard Mutura wa Makadara akite stadium na kamekira carpet agacoka gaka gymnasium no ni mubunge wa Makadara MC Wanjiku ndaroraga development na bendaga uhoro wa development afataraga kiri ora mune hindi yo koguo ni advice yakwa hari mundu uretha giti iga mbeca ciaku wega ukamuhithukira kahinda ka mwisho asigana oguo no kuringana Wanjiku waku no wako kana rona ile bitiko ke ana goje oroko kumbe ke ana go no this time bitiko ke ana ari wake abu ate kwenda substance ne hari price ya Wanjiku wa matano ko no wako no teno gutire mundu taga kuhia 20 milioni da ile kushia atirere kaiturekie kigo Wanjiku na wambere adu ne tukwenda kwamba kwira adu ati uririkane adu aninyura ninyumura mathurire na adu aya wira waku ndona thirira hau ati hau raikirie kiria kura yaku yes kigo kia muthiangi nguga atiriri andore mego se bururi uyu ni Wanjiku onania ena wendi wakurwa na corruption no icio wa thirikari ona mu MCA ona mu bunge rothurete na governor ona kana ngema nyitanira na Wanjiku tondu Wanjiku no amuveaga kura Wanjiku ndugatikira kuvitukia budget onemwe kana emwe thiini wa county government itena mbeca cia civic education thirdly Wanjiku nigetha thire thina ucio wina gwakuigwa ati Wanjiku mbeca cia mumbunge ni cia Wanjiku na mumbunge ndena cio county government ni ukena program ya social program ya kunina mathina maria mena Wanjiku on the ground especially mathina ma mathiko mirimu school fees asina maundu mangi batagutuika sorted administratively ni county government juki atiriri ni ngokora mobilize mwingi wa Kirinyaga civic education yambe ivewe the first priority tondu isa yauga logo ino romuga gatiriri mugi ni mutare leki andu aitu mathina mbere na gutarwa na njoke mboe muthina mbere na gwikwa kumureka bwana Njenga na bwana Nderitu ku enlighten andu aitu mathima kimenyeka kiboto kia andu mararora kimure muno arigo no ndia tumedia message na njoke njiga governor erangira Kirinyaga muthi aturorere barabara ya kuma mururi kuthi kia mutugo mugweta na retwa etagwa ani mombi wa iguru na ndiragira ritwa minji rethire tondu ri aratikire an executive tumurorage na maitho sma executiveness na barabara ya kuma mururi yo minji zino direte barabara ya kuma mururi nginya Kianyaga ekirwiro ricigana cia maramu ni beta cigana cia buthirwe contract usuto no contract wako ugwitu na ndekwenda gutinda ngimugweta marito na keneo wiri ona kene thuthuragia uga kaigwa tarutira wira mwega ngari cia ikibitukira barabara yo ibi cire tagno kura tukiuria we kiturikiri hau na mundu tugweta tukwariria muno no Wanjiku aya bu kuratuika kwahuthikire milioni 100 kugura matangi mamwe meko kwani
mundu acurĩtie itangi rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩa county acurĩtie gwake Chonoka ũrĩ curũrio icio nĩ indo cia mũingĩ atĩ wĩroreire kĩmũrĩ ũkĩnyua maĩ ma itangi rĩa county itangi rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩigĩrĩirwo thibitarĩ igũrũ tirĩrĩ nĩkiuga cia mũico no njuge njokerie Wanjikũ wa Njororoku ngatho na andũ othe a Nyandarua kaunti nĩ ũndũ wa gwĩka gĩthurano kĩega gĩtararĩ na ngũĩ gwitũ gũtirarĩ na ngũĩ na congratulate othe congratulate governor senator ũrĩa tũrathurire na members of parliament othe atano na women representative na members of county assembly othe 25 tũrenda gwĩtĩkia leadership-inĩ yao Nyandarua in safe hands ndamwendera wega na munyitirire Wanjikũ wa Nyandarua Wanjikũ wa Njororoku ũrĩa kwagĩrĩire asante na nĩ ũndũ mwega mũno atĩ ũkona nwoka na uga ũguo nĩguo mũraugire na nĩtwetĩkĩra ũrĩa mũraugire nĩ ũgima mũnene mũno tũrĩkĩrie hau na andũ hawe zako mera marakarũke hena mũtũrahũrĩra thimũ makaria ũru mũno mũthaire no muokaga ona mũtũrĩa thurĩ tũmwĩta ũkai twamũthaire tigai kũrakara tũrĩkĩrie hau ndarĩ kĩbicũi gũkũ Kiambu na ingĩaga gũkũhe ngeithi ici ndauta kwĩrwo ũru mũno he mũthuri wa kuma kwanyu ĩrĩ wĩtagwo Mũturi Manga wa kuma kũrĩa Kĩng'ong'o Patrick Gateru Gatito na mũndũ gwĩtwo GK Kabira wakiri no mũndũ ũrandũmire na ngeithi cia mwanya mũno nĩ mũtumia wĩtagwo wa Gacũĩ wa Kĩbicũi na maitũ wa Mburu aranja nake ngũithie mũno ngeithi iria ikũu nĩ nyingĩ na maroragia ndagũtire nĩkĩ arĩothe akĩmũrĩ twamũgeithia Kĩbicũi nĩ ndakinyia ngeithi cianyu ndamũkena ngeithi mbona nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo wa Mũteithia mena Mũthoni makoragwo na kĩganda kĩa njohi gĩtwa Mount Kenya Breweries kũrĩa Nanyuki wanjĩra nĩ waruta wĩra mwega mũno na nĩ makenaga nĩ kamũcamo ga gĩkũyũ gĩaku gĩa Kiambu ona nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua na andũ ma Ng'arua maraugire atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũra practice real journalism atĩ kinya borithi cia kũu ndĩrerorera ndakoranire na borithi cia kũu ikĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ma unstock the student na arĩa mangĩ makĩnjĩra kahinda kau nĩ makoragwo makinyĩrĩkĩte mũno mangĩbeo ndati cia kũthiĩ na kũu nja kĩmũrĩ nĩ kĩramũrĩka ngoro cia andũ mũno Karo ahana kwenja rasta rĩu nĩ ũrĩa tũikarire nĩ tũthiĩ tuma na wakiri JM Waiganjo nĩ warĩ mũmbunge wa kũrĩa Njororoku thengi mũno na gũtũcerera na wakiri Ndegwa Njirũ mũno nĩ wakiri ũkaga mahinda maingĩ tũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge hwaĩ-inĩ ndĩtwara kwenjĩtagwo Nderitu Waihũra kwĩragwo Mũica Kehiri na Mũica Keruti wakorwo mũrathurire Ndothua tũtikamake tũgacemania 2022 na ithuĩ twĩna maiko tũgĩkenda indo tũtigathiĩ maharambe na kana policy tũgĩthomokere nyũa tũtwarĩre nyoni tũmũringe ngundi yanda atĩ twarĩra nyoni mwerũ wiki igĩrĩ itanathira na tũgũre pati tũkauga nĩ ngatho nyingĩ mũno andũ aingĩ nĩ moragia nũ Karo nũ ũcio nĩ tũrĩ marehe haha na andũ arĩ tũkũmahithũkia mũke muone nĩ acio tũkorwo tũkĩaria ũhoro wao rĩrĩa maratwĩra tũinũke reke tũthiĩ tũkauga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na Ngai wa muoyo amũrathime